Leitana lia kuhaguru kwa minister wa uremi Mithika Linturi ile tigo dhiragari ya tira. Kiama kiama wakili LSK ige kiana mukana wakwede kithia buge hagure Linturi. Bele ya kiama gike kimo higuri ile rita agosha uhudheri moru wa wafishi. Kuligana na adumiri rekele ilio ni president wa LSK Faith Odhiambo. Mithika agiri ilo ni kutafania mogaru kukeheri ma kwa agiri dhio henu wafatara idheno. Na kuhitana na uguma ni yoro erigisha ilia mihangweno. Akoroti uguo atashu kilio makinya make wadho. Dumiriri eno ni ogereire kuga mufago wa uheani wa fataraitha ya raithi ni onyitetwo migwatene tulia nime tulia tunatunya arimi mbeca ciao na kumenderia riera. Dumiriri eno ni ogereire kuga ni kieha kuona tabarĩra ya bata ũũ na ĩrahutia mamirioni ma arĩmi arĩa magũmĩirwo nĩ kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre ĩkĩhũthĩrwo gũtongia gĩcunjĩ kĩnini kĩa Kenya. LSK ĩkĩũria arĩmi othe arĩa marĩkĩtie kũgũra bataraitha ĩno macokerio hathara ĩrĩa mathiĩte. Rĩtana o ta rĩrĩ nĩ rĩikĩtio nĩ mwandĩki mũnene wa kanjũ ya makanitha NCCK Reverend Dr. Timothy Ndambuki ũrĩa ũrĩtie thirikari ĩtacũkĩrie makinya ma kĩwatho arĩa othe makuruhanĩtio na ũthondeki na wendia wa bataraitha ĩtakinyanĩirie ikĩro kũrĩ arĩmi. Morali ni shida kubwa sana ambayo inahitaji watu pia kuelekezwa na watu kuhimizwa kuwa wasalendo. Ndambuki augĩte mĩtũrĩre ya Kenya ĩrĩ ũgwati-inĩ wa kwaga irio cia kũigana kuumana na ũhũthĩri wa bataraitha no ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Taveta John Okano. Hii maneno ya fertilizer, ni kwa nini mtu afanye hivyo? Ni kwa nini mtu aende atengeneze fertilizer apate pesa na wakulima waumie na mapato ya mafuno ya kitaifa yafungue? Idea ya mheshimiwa rais ya kusubsidize fertilizer was a genius idea. Unga ulikuwa shilingi 220, saizi uko shilingi 75. Lakini mwaka wa kwanza tumefanya vizuri, mwaka wa pili shetani ameingia katikati kupitia watu kadhaa, na sisi tunaomba tu ondoke ili hii mvua iweze kufaidi mwananchi wa chini. Okaidi ni okau mawakili ya kaboni ya Kel Chemicals ni moriti ya ruhoge rwa DCI rudhudhuri ya Linturi imali na murugamiri mwenene wa ruhoge rwa ilio nyomogo kufurine NCPB Joseph Kimote makiuga area ya ni makoreto makigari ya guthingiri ya mwene kaboni yeo Davesh Patel akue murigo wa fataraitheo na gutue kati kaboni yake ya dhodekete fataraitheo. Dumiriri eno yugite wona DCI mathuthuria area ya ni megutaukwo ni ukiruku wa mitugo yao kwaga wigiriki wira-ini na kwienda kwao hatari guthingata kihoto. Andu-ini Hakameme TV, njitagwo Njoroge wa Kimani.